Hande mbere yaku ndi mutumia muhiriga wa Sara. Mutumia muhiriga wa Sara ndathiete kanitha ino gwetha Ngai. Na riu kanitha ino he handu inginyite kandura makiria muno na ngaigua ruo runene Mwathani ni tondu muhunjia uyu twigaga ni waku no kumbeti waku Mwathani. Riu muhunjia riu kanitha ino kwambia umuthi gitambaya giki gitiguikaria thina gwakwa gitiguikaria umathigini gwakwa ni gugicina ndiragicina na ndangathe hinya wa Ngai uthamake nyumba yakwa no ti itambaya cia ngoma itambaya cia saitani. Na riu gitambaya giki nie ndi muhiriga wa Sara ni gugicina ndiragicina ni tondu we Ngai ni uiguaga na riu unjigue ni tondu ni ndathiete gugwetha guku kumbe ti kuo koragwo we ukoragwo ngoro-ini yakwa guku ni mbeca ciethagwo na andu na nikio Ngai ngucina gitambaya giki na ndakiamurania na nyumba yakwa tene na tene ngugicina gituike muhu makara-ini maya mwaki-ini uyu ni gugicina ngugicina gitikarehera njiaro ciakwa thina gitikarongoreria family yakwa na ngugicinira haha balcony-ini. Riu Ngai giki gitambaya ni ndagicina Mwathani u ni roho wa kuzimu roho wa thina roho wa kunyarira roho wa daimono roho wa kunywa thakame ya ciana cia Gen Z roho wa kunyarira ciana cia Gen Z. Gitambaya giki Mwathani ni ndagicina uguo githire na mathina make ona gitikanarongoreria nyumba yakwa. Ndagicinira balcony-ini ino ndi Githurai gia 44. Roho uyu wage muoyo thiini wa nyumba yakwa roho uyu ndukanarongorerio ni ciana ciakwa ndukanafuatwo ni ciana ciakwa ndiramafuatithitie maroho ma kanitha cia kuzimu na ndiramenya ni makanitha ma kuzimu. Funga hiyo mlango isingie kwa nyumba thiini wa ritwa ria Jesu. Ndathukagia roho ucio ndugathamaka na ndukaria iguru rigie ciana ciakwa. Gitambaya kiu kia JCM ni ndamenya kuu ti kwaku Jehova kuu ni biashara turi o ta thoko na nikio ndetigithukania na roho ucio kihia gituike muhu o uguo giatuika muhu makinya makwa Ngai umatherie kanitha-ini ucio umatharie tene na tene ona maritwa makwa kuria ndeyandikithirie Ngai witu ufute maritwa macio na thakame ya Kristo ufute maritwa makwa na thakame ya Kristo. Ni umoe maritwa makwa maria ndetirwo riria ndaciarirwo thibitari-ini ya Kinjabi ni muciari wakwa maitu mutigaire. Riu roho ucio Ngai ndukanathamake iguru rigie ciana ciakwa ndukanathamake miturire-ini yakwa ndukanathamake ciana-ini ciakwa roho wa kuzimu. Roho uyu ni utuike muhu kagui gaka hia kio ratigara hau unabaki nini? Unafaa kuwa jivu ufai kubaki hiyo jiko nimekuasha hivyo uishe uthire daimono eno uthire pio na Ngai weno eguturira nyumba kanitha ria ndigaru ni njui ni Katholiki ku ndaga guthi gwethere gwakwa nyumba na ndiri gwethagira nyumba hamwe na ruciaro rwakwa ndiri gwethagira nyumba na ni njui ni urionekaga gwakwa makiria. Nimeichoma in Jesus mighty name. Nimeichoma ifanyike jivu isarabatike iranike katika jina la Yesu Kristo. I destroy that spirit of demonic maroho magwitwa compassion na ni maheni ni maguthukuma na andu a Ngai mukandikithio mugatura mwiragwo renew membership kumbe ni yako kuonania na mbere ya muri nigetha muikirio kuzimu muikirio maroho-ini ma ngoma. Riu baba ni ndeyamurania na maroho macio ndacina uguo na riu niwe gutura Mwathani gutura gwaku tiwe ndatiga kigongona gia ngoma. Nimeacha madhabahu ya kipepo. Mimi sijakuacha Kristo, sijakuacha mwana wa Mungu na kupenda Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nitakutumikia hata nikiwa kwa nyumba yangu, nitakutumikia na nitaishi pamoja na watoto wangu na tutangaze ufalme wako juu yetu. Laana zote na uovu yote ya shetani madhabahu niliyoingisha katika hii nyumba nisipojua, Baba unitakase na unisamehe, maana ni madhabahu za kipepo. Let that demonic be destroyed. Madhabahu ma kwa ngoma utire madhabahu ma Ngai nyumba yakwa ni clean with the blood of Jesus Christ.
Naomba sasa Yesu mwana wa Mungu, tangaze nyumba yote kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Utakase, nimeondoa uovu ya kipepo, sikuwa najua Mungu. Na ndu akumonaga ni kwaga umenyo, ndirari no menyo no nimenyete umenyo, na ni unguuriire ona roho-ini waku mutheru, ni unguuriire na guthoma undu thiini wa kuona na mwiciririe ngona baba, hiyo roho imefanyika jifu. Hiyo kitambaa ya JCM ya JCM Compassion imefanyika jivu katika jina la Yesu Kristo. Ucio thamaki wao thiri ungo kitambaa kiu giathirira jiko-ini iyo, ufalme wao uishe hivyo. In the mighty name of Jesus, I destroy that spirit in Jesus' mighty name. By the power of the blood of Jesus. Nimekemea hiyo roho na haitanena tena, na haitawahi nena, na haitainuka katika familia yangu na nyumba yangu. In Jesus' mighty name.